Namba ya nyamu cia gĩthaka bũrũri-inĩ makĩria njogu irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyiha kumana na ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ wagi wa maĩ na irio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. Akĩarĩ hĩndĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Najib Balala oigĩte to andũ marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, ĩndĩ ona nyamũ cia gĩthaka makĩria ya njogu 35,000 nyanjara-inĩ citiganĩte cirĩ ũgwati-inĩ wa gũkua angĩkorwo makinya ma naihenya matigũtacũkio. Unajua kuna ukame kule Tsavo. Hata hivi juzi ndovu zaidi ya 70 wamefariki Tsavo National Park kwa sababu ya shida ya maji. Sisi sasa tunajenga mabawa ya maji tusaidia ndovu wasikufe, lakini pia wasitoke kwa mbuga waje wasumbue wananchi. Nĩ wagi wa maĩ na mĩmera nyanjara-inĩ citiganĩte, Balala oigĩte haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ nĩ ciongererekete, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi na kĩrĩro nĩ gũtharĩkĩrwo na gũthũkangĩrio mĩmera yao. Sisi tuko na privilege kwa sababu huku mtu ambao unapita hapa hakuna mwananchi wa Jakama ambaye sahi anaweza lima na mimea yake ikaweza kudumu. Kisa na maana hawa wanyama ambao sisi tunawapenda ndio wamekuwa hatari kubwa sana kwa mwananchi wa Jakama. Hawa ndovu, Mheshimiwa Balala, tunakuomba mikakati kaweze kupatikana kuhakikisha kwamba tumewarudisha tu pale Tsavo East na si mbali kutoka hapa. Rĩu nĩ ahete aikari mwĩhoko wa kũhukia haro gatagatĩ kao na nyamũ na njĩra ya kwenja ndemu rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo. Wiki hii nitaamuru shirika la KWS ije na nguvu yote ije iwasaidie. Pia tumepanga na watu wa Orma wa Tana River kwa tutafanya na wao, tutafanyia pia visima vya maji, kwa sababu hatutaki pia wao wakati wa ukame watembee waingie ndani ya mbuga, itakuwa kuna shida baina ya wanyama na wananchi. Ningĩ nĩ ahithũrĩtie wagi wa mbura kwa ihinda ũcũngĩrĩirie ng'aragu, rĩu aikari amwe makĩhĩmbĩria ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka. Mimi pia huwa na wachallenge kidogo kwa sababu siku hizi unaona dig zimeanza kupunguka. Bwana County Commissioner, watu wakianza kuua dig miaka 5 ndani, hiyo ndio tutawapa adabu. Wakimaliza hawa dig hao simba na fisi watawajia nini? Na sisi tunataka tuwahifadhi nini? Wacha dig iwe ni chakula yao. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.